Heni kana ruheni ni thitima, na thitima iri na tucunje tunini twa mwaki turia tugucanagia mwena uria wina mwaki na uria ungi utari. Riria kwina ruhuho, tucunje tutu turekanagia na tukahurunjuka matu-ini, undu uria utumaga tucunje tutu kwambiriria gucarania kana tucunje twa mwaki gucaria haria tunginyitirira hatari na mwaki, na uguo kuri turia tutari na mwaki. Hindi ya heni, tucunje turia tutari na mwaki tukaga na njira ya guku thi, kuria tunyitanagira na kindu o giothe kiria kina mwaki muno makiria kuma kuri indo iria ndaihu. Cianyitana murifuko ukaiguikana, na o hau niho mundu onaga heni ciaumira. Undu uyu wikikaga ihenya muno na ugatuma hinya wa maitho kuona tari ruheni rwauma kuma itu-ini, no undu wa mani ati heni ciumaga na thi ithiete na iguru. Uguo ungienda gwithema kuguthwo ni ruheni, he maundu maigana una wagirirwo ni gwika. Ungigakorwo wi handu uraigua ngwa na uritu muno, umenye wi hakuhi muno na haria heni ingiambiriria. Tengera handu ungihitha thiini wa nyumba, ndukae kurugama miti-ini kana handu hacengu. Ndukae kunyita indo cia mitambo ta thimu na waya ingi, undu mwe na handu hena baibu. I got that. Ndukae kuma nja gwa kahinda ka ndagika 30 thutha wa heni gutithia. Angikorwo wi thiini wa ngari, hinga ndirisha ciothe na ndukae kuhutia mitambo o yothe, na kungihotekeka urugame. Ungikorwo handu hatari na nyumba ya kwihitha, wiyunanire maru-ini kana uskuoti na winyitanirie undu utegukorwo wi kindu kiraihu, amu heni ciri urata na indo iria ndaihu. Angikorwo muri na gakurubu, mutikae guikara hamwe, no raihaniriria handu ha fiti 20 niguo mutikagurare inyuothe hamwe undu o wothe ungikika. Ndukae guthie mai-ini ta gutega kana kuhitukira mai-ini, no ungikorerera utehaririirie wihithe thi ya gataru gaku na ndukanyite mutambo o wothe. Hindi ya heni ndukana kome thi, ndukaikana ikare thi wa muti, ndukenyitirire iburi, ona oho witheme mai na ndirisha. Handu-ini ha kugitira nyumba, kwina mitambo ya gwikira iguru wa nyumba iria iteithagia mwaki wa heni gukinya thi. Nyingi ndukae kurugama hari itingi, witheme makiria gwithamba na shawa ihinda-ini riri.
Gikuyu hwainĩ njĩtagwo Zipora Kariuki.